Mũcemanio-inĩ wa kwarĩra wagĩrĩru wa minister ũgima wa mwĩrĩ, minister wa rũhonge rũrũ Deborah Barasa nĩ orotetwo nĩ ũtebebu wa mũbango mwerũ wa marĩhi ma ũrigitani wa SHA ũrĩa wĩna mĩeri 5 na kuna o mũingĩ ũgĩkayaga nĩ kũgũa kwa mĩtambo. Akiaria mũcemanio-inĩ ũyũ, gavana wa kaunti ya Makueni Mutula Kilonzo Jr. augĩte mũbango wa SHA ti mũkinyanĩru ũrĩa gwatanyĩtwo, amu ũrĩa na mageca mabatiĩ kwarĩrwo na kwagĩrithio. Please call us into a serious meeting where we can tell you the truth about what is happening on the ground. SHA is not working, and we must make it work. And if it doesn't work, start writing a speech about something that is called exit. Your Excellency Mutula, you talked about the SHA and the challenges it has. But let me remind you that in your county you've been able to receive 79 million Kenyan shillings from the SHA in Makueni. Mũcemanio ũyũ ũrĩa uma wa gwetha njĩra ya kũihũria ithenya rĩa kĩgĩna kĩa mũigana wa bironi 30 rĩrĩa rĩatigirwo nĩ thirikari ya bũrũri wa Amerika thutha wa kweheria ũteithio wayo makĩria kũrĩ arwaru a mũrimũ wa HIV na AIDS, ũtumũrĩte ciũria cia nĩrĩ bũrũri wa Kenya ũgetirie ũtekwĩhoka ũteithio kuma na nja, amu thirikari ĩrabatara gũthukĩra mũigana wa bironi 5 gũkinyĩra mweri wa gatandatũ na bironi makĩria ma 30 thĩinĩ wa mwaka wa kĩgĩna wa 2025-2026. County governments should enhance domestic resource allocation for HIV programs. Counties have a unique opportunity to step in and bridge the resource gap. If it means stopping the Nyeri Keno Marwa highway, can we stop it at that level and direct some money to this end? I think I can see Moses laughing. It may not give us votes, but then we will save our people. Ona kũrio mũtari wa President Moses Kuria augĩte cigana nĩ cigana kwĩhoka ũteithio kuma na nja na ihinda nĩ ikinyu bũrũri wa Kenya wĩrũgamie. I am persuaded that this could be one of the best things that ever happened to us as a country. Because for how long were we expecting other countries, other taxpayers to continue supporting very essential layer of health services? Maya magĩthiaga na mbere, bũrũri wa Amerika kũrũgamia ũteithio waguo ũhatĩkĩte tabarĩra nyingĩ imwe iria cia mũrimũ wa TB, malaria, ũheani wa thakame, mĩrĩre mĩega oro hamwe na gũbanga ũciari, ũndũ ũrĩa ũcũngĩrĩire andũ matanyihĩire 45,000 gũte mawĩra mao. Ngiribotera Inooro TV, njĩtagwo Waithĩra wa Nduati.